Gĩkundi kĩa aikari mwena wa Rwai nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa mwanya na kũrĩa mombĩte gĩkundi kĩa ngwatanĩro kũrĩa marongoreirie kwarahũra meciria na mũtũrĩre wa aikari mwena ũyũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kasarani Economic Community Based Organization Richard Mwangi, aroiga ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgũtema itemi inene harĩ kwagĩrithia mũtũrĩre wa andũ aingĩ na makĩria a yuthi. Na nĩ tũgũkorwo ho tũkĩ introduce sacco ĩrĩa andũ aitũ magũkorwo makĩigithia nayo, na oho thĩinĩ nĩ gũkorwo kwĩna mawĩra mangĩ ma kũrutwo, tondũ ona ithuĩ enyewe no tũra create tũgũ create kambuni citũ ciria cikũhotithia kwandĩka anake aitũ, airĩtu aitũ. Wakaungana na sisi watupatie, waungane na hii kikundi yetu, watoto wetu watapata kazi na hakuna wizi itakuwa. Maroiga mũtugo wa yuthi hamwe na atumia kũimwo mĩeke ya mawĩra makambuni-inĩ matiganĩte marĩa marĩ mwena ũyũ nĩguo marenda kũhũrana naguo kaimana, kuona onao nĩ mabatiĩ kũheo kanya ga kũruta wĩra nĩguo mahote gũthũkũma mbeca cia kwĩrũgamia. Koguo nĩ tũrahoya ona arĩa maraigithia, ona arĩa maroka, makorwo makĩmenya Rwai kwĩna anake, Rwai kwĩna airĩtu, na Rwai kwĩna atumia, na atumia matiracagũra wĩra, ona athuri matiracagũra wĩra. Wachangie kuja na ile cash transfer ile ya kuweza kuangalia wamama wakongwe, washirikiane na sisi kama organization, kama sisi juu kwa ground, sisi ndio tunajua wale wamama wana shida kwa ground, tuweze kuwaleta kwa board ili serikali iweze kurahisisha kazi ya kuweza kusaidia wamama wazee. Nĩ macakaĩte makiuga ona thengia wa gavana wa mbere wa gũkũ Nairobi Evans Kidero kwambĩrĩria tabarĩra mũgũnda-inĩ wa eka 40 ĩrĩa yarongoreirio na gũteithia andũ arĩa morũraga mataũni-inĩ na gũkoma cocoro-inĩ rĩrĩa yamateithia, ũndũ ũrĩa marenda ũkorwo ũkĩrorwo na maitho merĩ nĩ thirikari. Na rehab nĩ yanjĩrĩirio nĩ Kidero 10 years ago, no nginya thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngiuga wĩkĩtwo, no mbeca cia thirikari nĩ ciungumĩtio hau. Thutha wa kũrugũria gĩkundi gĩkĩ, rĩu andũ aya marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ magũtambũrwo na maheo mawĩra kũndũ gũtiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ ona nginyagia nja ya gũkũ. Kati kampuni inakuja kama ni Ruai, waungane na hii komiti yetu hii, tuko na memba, tuko na watoto wanaweza waajiri. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.